Mĩhang'o barabara-inĩ ĩno ya Njabini gũthiĩ Injinia ndĩrathiĩ na mbere ta mũtugo thutha wayo kũhingwo ndaraca-inĩ ĩno ya rũĩ rwa Thitai ĩrĩa ĩtuĩkĩte na gũtiga irima inene. Tũraita rori cigana ũna cia mahiga na tũraita mwena ũrĩa ũngĩ rori cia mahiga nĩgetha twambe tũhinge handũ haha. Ũguo raini ĩno nĩ cordoned off na nĩkĩo mũrona mũcibi ũyũ wa thigari wĩkĩrĩtwo nĩgetha hatikagĩe ngari ona ĩmwe ĩkũgenda kũgera haha. Ona gũtuĩka barabara ĩno ndĩtuĩkĩte yothe, ikinya rĩa kũmĩhinga rĩtacũkĩtio nĩguo kũrigĩrĩria ũgwati o wothe ũngĩoneka amu mbura no ĩrathiĩ na mbere kuura. Andũ arĩa marakorwo makiuma na mwena wa Wanjohi na Njabini makaingĩrĩra harĩa Kariamu mathiĩ maumĩrĩre harĩa ha Mũkũrinũ. Kana arĩa marenda andũ a Shamata, Ndaragwa na kuma Njororoko na Nyahururu magĩtwara mĩrigo yao Nairobi na kana flyover kana Njabini makĩenda angorwo matikũgera main highway ĩno ya Giligili matonyere bado harĩa ha Mũkũrinũ mũgũka kumĩrĩra harĩa harĩa Kariamu na barabara ĩyo nĩtũmĩcabĩĩte nĩ bara njega na ngari nĩ ikũgera. Gũtiramenyeka rĩrĩa ndaraca ĩno ĩkahingũrwo ona gũtuĩka thirikari ya Nyandarua nĩ ĩrarutithania wĩra na rũhonge rwa KENHA gũtigĩrĩra ndaraca ĩno nĩ yathondekwo. National Highway Authority nao nĩ maugĩte kuma mũthenya wa ũmũthĩ kana rũciũ nĩ mekũrehe ma engineer nĩgetha tuone ka barabara njĩra ndaraca ĩno nĩ kũmĩambũra tũkũmĩambũra to kĩrĩa gĩekĩrĩtwo nĩ culvert no rĩu tũrona barabara ndaraca ĩno ĩkwenda gwakwo ĩ ndaraca njerũ o rĩmwe. Mahinda marĩa ndĩrainũka mĩcore nĩ ngoragwo ndĩna ihinda iritũ tondũ rũĩ rwaihũra no njokire either njoke ndemi kana njethe o njĩra ingĩ cia kũgera. Njĩtagwo Ibrahim Mwangi wa Ngarĩ. No njuge no tũthondekerwo barabara ĩno wega, ndaraca ĩno, tondũ njĩkagĩra ngari cia mĩharatĩ injinia Njabini. No tuge nĩ tũrarĩa thĩna tondũ wa barabara ĩno, tondũ rĩu tũrathiũrũrũkia andũ kũndũ kũraihu, andũ makarĩhio goro. Barabara ĩno ya Njabini gũthiĩ Karaũ ĩkoragwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ngari iria ikuaga magetha ma irio kuma mĩgũnda-inĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua igĩtwara thoko-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.